Adana. Gũkũ gĩcuka ngũrirwo mũthĩra kire kaura. Yes. Na mbura nayo especially urĩte mataũni-inĩ rĩ nĩ cenjagia mwĩkĩre wa maũndũ. Na kũrĩ o maũndũ yafectaga. Yes. Kũrĩ o biacara ciinukaga kwĩ mbura. Yes. Na ingĩ ikamba ikahorera kidogo. Yes. Rĩu ene mbari nĩ mendaga mbura yure andũ maingĩra. Mũikaikare. Yes. Mũikaikara nĩ go spend. Ngiura mwĩthĩ-inĩ rĩ. Ona nĩ ũthiaga kuma ũkauga nĩ ũgĩcuka yothe. Ona wĩna mũtoka rĩ. Ũgĩkaa ũkinyĩra rĩ. Ona nĩ wĩra one andũ atĩrĩ we nĩ kũraura. Ũrathi kũna mbura. Agĩthi kũna mbura ndũikarage haha. Ningĩ jamu ĩrĩa bara. So some businesses are affected positively, others negatively. Oh yes. Ũrĩa twakoo hũka kũrĩa ngara rĩ. Kuurite nĩ twachayaga kidogo. Tondũ you know it was in the open air. Kwaura rĩu nĩ ũhumbĩre na nyore njiru. Mũcoke mũthiĩ harĩa mũcathamba. Mwĩũwe. Harĩa mũcathamba kwa wa rũgongo. Kwaja rĩu urĩte irarĩa piki rĩu ithora menya rĩu nĩ hĩndĩ andũ maraumĩra. Ũgeka rĩu nĩ ũngĩakorwo wendangia. No nĩ twahoyaga wega ĩngiura mũthenya mũgima rĩ ithaa rĩa kuma 4:35 yakĩra hau wahumbũria wendagia non-stop tondũ andũ othe matigũkĩte. Yes. No rĩmwe nĩ yakĩihũraga ĩgathiĩ o through ĩgatukithia na ũkĩendia nguo nĩ ũndũ ũngĩgĩciũrithĩria. Oh yes. Similarly ona travel mĩthiĩre rĩ kwĩ mbura nayo no ĩcenjagia. Yes. One kwĩ matatu citaumĩraga nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Citarĩ o wetha. Ona gwĩ tũkari twĩho tũmĩnoga kwaura nĩ tũng'othaga. Kwaja ngari wanaigua nĩ KA. Ai ũratũkora rwere rwa Thika Road na andũ me hautha magĩkuonereria ũcenjie raini. Ũkĩrĩ cio ikĩrĩ o ndura cirĩ ona mĩrĩ mĩega ti nyingĩ. Kwaja rĩu tici cia banana rwaka rĩ. Andũ aya matũhũthagĩra na mahiũ. Tukari tũu nĩ tũng'othaga. Nĩ kona mbura gathinĩkĩra namba plate. Akagĩa tũmararia bura. Nĩ nĩ cia kaburaita. Rĩmwe hĩndĩ ya mbura rĩ. Yes. Ngari ĩtuĩkaga affected nĩ extreme. Ona arĩa ohete lift nĩ moragia atĩrĩrĩ. Anatongia tithia kidogo. They usually fall short ya ukwĩra atĩrĩrĩ ngari ĩyo. Kũrĩ ngari cia kwĩyũa. Tondũ ngari ĩyo nĩ yathirire Stone Guard. Na some guard ici cia ũkũrungu. Rĩu maĩ maminjũka mambata kaburaita igũrũ mũigua. Kaigua ĩyo nĩ mithi. Nĩkamamurithĩria. Nĩ ngari cia itirĩ AC. Similarly nĩ kũrĩ ngari cia gĩtambaya. Na icio ngĩo lift nĩ mũndũ rĩ wĩthagathage kũneo gatambaya ũhure windscreen. You become a real driver's assistant and an internal wiper. Ura mwena ũcio. Ona ũkĩra ingĩ ũgucagia wiper literally ũũ. Wewe ngari icio ciamba ciahũrwo nĩ ciambaga cikagĩa thĩna wa wiring tondũ waya ciacio nyingĩ nĩ ciakũria ciĩ naked. Kwaingĩra maĩ ikagĩa short. Ũkona matawa marona menda. Na wiper ĩhũraga yenda. No ngĩenda kũmenya ngari icio rĩ rora tu ciekĩrwo indicator nĩ teng'eraga. Ngari yothe teng'eraga indicator cia ira.
Gari yatengeria indicator. No ici cia keri ungiona gitengeria it means there is a problem. No cia tena yakaiwa similarly waigira matatu ri kuringana ria waigira ri you might have to deal with the rain. Kwe matatu yo ni otagite mariua maigana ne especially matatu no eta ici cia isiri kwe matatu yari ku hindi ya ronino ya mbere anaita 7. yes atrere kai ere yari ona tinaita 7 ni anaite tu ha ni mbere yo ndakou mbere yes na cire bara cigethire thiri gari icio ne ciuraga rimwe ni uingiraga ukarigo hikanda gwira kandina munyaka gari ena ite igire itari andu waikaria hu igua na andu ni makona na stress mao matikwira uikaragira ukaigua ndio ina kaki na ndio gete kiu kina iko kiana 1992 oiwa kumbo ndori ugithi guikarira ndakwire wa marora oru makwira ati au pole hapa palikuwa bananyesha kana kaigira wakora makanga mamwe ni makoro me hands on they have a good office etiquette ni maraga nyore hau oigaragira nyore gari ro hetia oya kuona hani nyore etindiruke ukaigua kana muthie we na nyore no kwe gari ciura thiini no ta nyumba nguru no menye we in motion ukirago guo na kwe cio nacio ciuraga systematically waigira ri igitengera ndiraura tondu maire marekati ndiraita mai thutha no rere ura breki ekamuonoreria baya kwani gari na nyesha kagare kura shushuke mzae sasa mimi ndaduni sasa inje na huku ndani ni wapi kuna mvua mob mzae mutengeneze hii gari sasa hii ni mambo gani ora bureki uko na mai maikuruka na rai nyor ya kura magatiga uko ni macho kaezi cio na noje ikoragwo ithirite riri nege cio ni kiri lining ya the rubber lining irigagiriria vibration riu ni ikoragwo ni yathiririe tene riu kwerio wa thiko cia kawaida ri uigua ahura babu uigua icio riu kwaura icio ni ngefu what do you call these things that collect water on the roof? Gatas. Leo ni gata. Yo kinya ninge mwena uria we dirisha-ini agono araitikana left ri ninge we mwehu mwena ucio kwani aroko ni rugamitie no ndungiogoka na kwe mbura ni marugamagia tondu borithi itire bara igiri mauga handu atutigia andu a stage makiurirwo yes igirai au ala iswaigira matatu ri ona ikangariti sukaga ni trangia dirisha-ini Ruaka watatu peke yake
Kwaja uroikara riri nduikaga nĩ hothaga gĩtĩ kĩa kĩthio kĩario tondũ nĩ maramenya thigari itirĩ bara ũgĩtua kumwo rĩ ndũĩ nĩ ahingũraga mũrango agũthagũthe wĩikarĩte hau mũrango-inĩ nĩ wambaga kũringwo nĩ mbura wega Roki nao matoe kuiga maburi maingĩra ngari. Yes. Ningĩ ũngĩkorwo ningĩ we murĩre wega rĩ nĩ onagia mũndũ mũkorete we ndaneurithĩria nawe ũkoya na mũndũ kuĩte rũĩ ũgakorwo mwĩte iye mvua iko hiyo songa huko wewe songa huko ni nini na ndio na safu kone kuwa maeri ta igana makiganĩra gatangi kana karita na matano mũbuto wa safu ko ngĩhihwo wega rĩ ng'ombe nĩ kũnyua mau nĩ nyotoke ĩrakenda na